Rĩrĩa tũrathaitha Ngai tũkoragwo tũkĩhũthĩra ciugo na nyĩmbo nĩguo kũheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ kũrĩ ithuĩ. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame mũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ. Nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire, mehia na waganu na mahĩtia thambia there. Ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV mũrata wa Ngai tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha. O kiumia o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai narĩ tũrathimaga. Amen, amen, amen. Nyitanagĩra na Sami Nene na Efatha o mũthenya wa kana wona cianda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Twakwambararia nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku. Nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ na nĩ ũĩ gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩrĩa gĩtũmĩte ũtũige muoyo. Nĩ ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũtwĩhokere maũndũ marĩa ũtwĩhokeire. Twakũhoya tũteithie kũmamenyerera, tũhotithie kũmagitĩra, tũhotithie kũruta wĩra ũrĩa wĩ waku. Eheria ũrimũ thĩinĩ witũ, ũhande roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na ũũgĩ ũrĩa tũrenda to ũũgĩ tu, nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũrĩa ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ arĩa wendete. Nĩ ũtwĩhokeire mũthenya ũyũ, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, gũkorwo tũgomanĩte twĩ niĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana. Ũgatwĩhokera gũkorwo tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũnyitĩrĩire na moko maku, tondũ korwo nĩ andũ makĩnyitĩrĩire na moko mao kĩngĩanathira na kĩngĩanabacana, mangĩanagĩtiganĩria, mangĩanagĩthinĩkania, no tondũ nĩwe ũkĩnyitĩrĩire, nĩ thengiũ Ngai. Nĩ ngenete nĩ kũmenya nĩ ũnjũĩ na marĩtwa makwa, na nĩ ũĩ ndungata ici ciaku o mũndũ na marĩtwa make. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai, no tũrathimĩre tu wĩra wa moko maitũ. Tũririkane tu no tũhotanĩre. Eheria roho wa rũmena thĩinĩ witũ na rũthũro, eheria roho wa njukũ na rũitho, nĩgetha tũhote kũrũgamia wĩra ũrĩa wĩ waku. We wĩtagwo Ngai. Jehova ndũkanareke tũhoe mahoya magarie kana mahoya mahotomu, nĩ tondũ wa ũiru, nĩ tondũ wa rũthũro, nĩ tondũ wa rũmena. Wĩ Ngai ũtoragia ici ciothe, nĩkĩo tũrakũinamĩrĩra tũkoiga wĩ mũtheru. Jehova ndũkanareke tuorote arĩa magariũranaga na ithuĩ, tondũ wĩ mũrũi mbara njorua. Kiugo gĩaku kiugĩte gariũrana nao, ithuĩ tũtingĩmorota, no twaririe kĩrathimo kũrĩ thũ citũ. Twacihoera hwaĩ-inĩ ũyũ na twaria kĩrathimo nginya kũrĩ thũ cia wĩra waku. Arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ rĩũmba rĩaku, nĩ wĩra wa moko maku. Wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩonanie mwene ũhoti. Ũtwĩrĩte tũhoyagĩre thũ citũ na tũciendage. Jehova, ũcio nĩ mũgambo waku, nĩ kiugo gĩaku, wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Ririkana athuri aya nĩ matinda moimagarĩte na atumia na anake na airĩtu, na matinda mĩhang'o ĩtiganĩte. No nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, Ngai nĩ ũmamenyereire na ũkamehokera o mũndũ harĩa hamwagĩrĩire. Nĩ thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire. Wĩgocithie naguo nĩ waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Maitho ma mũndũ, Ngai wakwa mwathani wakwa, mationaga ta maku. Meciria maitũ matiganĩte ta thĩ na igũrũ. Mĩbango itũ ndĩkinyanagĩra ũtarĩ ho we Ngai wa igũrũ. Nĩkĩo ndakwambararia na ndagũtũgĩria mũno na ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti na wĩ mwĩhoko mũnene harĩ ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ, nĩ thengiũ nĩ ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ ũrute arĩ niĩ ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ririkana ndirĩ mwega maitho-inĩ maku, ndirĩ mwega maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona ndingĩthera Ngai kĩgongona kĩa ma. Ririkana ndĩ mũndũ wa methahia, no tondũ wĩ Ngai na thakame nĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, thambia tu na ũnjiguĩrĩre tha na ũtherie. Na ihoya rĩakwa nĩ ndũkananyume muoyo wa tene na tene. Ngai wakwa mwathani wakwa, twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũkanae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Wĩra ũrĩa ũgũtwĩhokera nĩ tũkũruta, kũrĩa ũtũtũmĩte nĩ tũgũthiĩ. Kũrĩa wandĩkĩte na kĩara gĩaku, na ũkanjatha ũkanjĩra nĩ gũkũ na kona ĩno na ĩno, ngagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai. Ndigũteng'era, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ngũthiĩ ũrĩa ũgwathana. Hũthĩria wĩra ũyũ na mũrutĩre wa wĩra ũyũ, tondũ tũtwaranaga na mena Kristo, tũtwaranaga na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, tũtwaranaga na andũ Ngai kĩgongona kĩa ma mehumbĩte rũa rwa ng'ondu, no nĩ ngarĩ. Ngai ruta wĩra ũyũ arĩ we, ruta wĩra ũyũ arĩ we, heana ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ arĩ we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩgongona gĩa Theophilus Church handũ kĩarũma, kĩgongona gĩa Theophilus TV harĩa gĩkinyaga, ona tũkĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kũingĩra Signet. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩa guothe tũgũthiĩ, we nĩwe mũruti wa wĩra, we nĩwe mwĩhokeku, we nĩwe mũigua tha, na we nĩwe mwene ũhoti. Nĩ njetereire kuona wĩra ũrĩa tũharĩrĩirie. Ngai njehereria andũ a rũitho, njehereria andũ a rũmena, njehereria roho wa ũiru, njehereria roho wa muku, njehereria roho wa kũharagania, nĩgetha wĩra waku kĩũmbe ũrutĩke. Garũra meciria marĩa mathũku marĩ na andũ, garũra ngoro njũru iria irĩ na andũ, wĩhonokerie andũ aku. Gĩtugĩ gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ harĩ na ũrĩa wĩhokeire. Gĩcurio tawa ũgwate ũkinyĩrĩre andũ othe, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, nĩ njetereire kũigua mũgambo waku. Mwathani, twakanĩrie tawa tondũ twĩ nduma-inĩ. Mwathani, mũrĩkĩra makinya maitũ nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ. Ithuĩ nĩwe tumĩte thutha, tũtikũhoya mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mũkoroko, tũtikũinamĩrĩra ngai cia muku, tũtikũinamĩrĩra ngai cia rũthũro, tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga, tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigwĩtĩkĩra kuonerwo aria kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tũtigwĩtĩkĩra kũiguĩrwo, nĩ ithuĩ tũkwĩiguĩra mũgambo waku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete roho mũtheru na ũmenyo na ũtaũku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa kiumia gĩkĩ mũthenya ũyũ twĩ moko-inĩ maku. Ririkana mahoya ma Kawangware mũthenya wa Friday me moko-inĩ maku. Heana ũhotani na njĩra ĩrĩa ũkwenda kwĩgocithia nayo. Arĩa ũthurĩte na ũkamũra nĩ ũthurĩte, na arĩa wĩtigĩirie nĩ ũmarũagĩrĩra mbara. Mũthenya ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ngĩenda kuona hinya na ũnene waku, tondũ wĩtagwo Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahotana nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũtongoria roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe, Caitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩbũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩhooto yoe ĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyitie ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria nĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Itũraga na mĩnoga Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirio Bwana Yesu asifiwe sana. Mũkĩrĩega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo, nĩ gũthurwo thurĩtwo na nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo nĩ Ngai. Ngakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atũcokeria na Ngai witũ atũhe nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Ndenda gũshare nĩ tondũ wa andũ arĩa makoragwo na kĩrĩa matikaige tũtirĩ kuo. Na ngagĩkenio nĩ hinya wa Ngai witũ ũrĩa ũtũrĩithĩtie na ũgatũmenyerera. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ. Nĩndekĩra status-inĩ nĩgetha arĩa mekũrĩa moe hau. Mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na oho no tũranyitĩkana mwena-inĩ wa mũrata wa Ngai, mũrata wa Ngai TV mwena-inĩ wa Signet. Nĩ ũkũingĩra arĩa marĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Karau, no nyende oro Karau, Laikipia, Nyahururu taũni yothe na Naikuru, no ti Naikuru taũni thĩinĩ wega, na kũndũ gũgwĩtwo Ndaragwa, Njoro, Mau Summit na Naivasha. Arĩa othe marĩ mĩena ĩyo no nyende matwandĩkĩre message matwĩre marore mũrata wa Ngai TV nĩgetha tũhote kũmenya nĩ nakũ nakũ tũgĩkinyĩte. Oho tũgĩthiaga kũmenya nĩ site irĩkũ ingĩ cikĩagĩrĩire, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egwĩka maũndũ mega. Oho na itũra na Nyandarua, Nyandarua County twĩkuo ithuothe, Nyandarua yothe nĩ Nyandarua, ũguo Nyandarua yothe twĩkuo. Na nĩ ngwenda please, nĩ tondũ nĩ hĩndĩ tũrakĩambĩrĩria na mũrata wa Ngai TV, mũtwĩre kũrĩa kwanyu nĩ mwena ũrĩkũ, ũrie andũ a kũu kana nĩ ĩrakĩnyitĩka wega, tondũ no nginya tũkĩhunjie kiugo kĩa Mwathani. Rekei tũhoe nĩgetha tũranie ciũria igĩrĩ ithatũ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ũrwambarario mũno Ngai, na ũrotũgĩrio mũno, na ũroneneha mũno. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũnyite guoko arĩ we, ũndongorie arĩ we. Ndanetongoria kũndũ kũingĩ Mwathani ngakorwo ngĩgwa, ndanetongoria kũndũ kũingĩ Mwathani ngakorwo ngĩkũhĩtĩria, ndanetongoria kũndũ kũingĩ ngakorwo ngiuma wega-inĩ waku. No nyita guoko arĩ we nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, na ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na nĩgetha mũthamaki wa thamaki tũhote kũruta wĩra waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrathima na Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrathima na mũrata wa Ngai TV. Ti itherũ we wĩ Ngai, ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, na ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa tha. Nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. TV ici ndacinengera na moko-inĩ maku, ruta wĩra arĩ we Mwathani, na nĩ tũgũkũgocera kuo. Wĩgocithie nacio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ti ũũgĩ wakwa na ti hinya wakwa, nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rĩrĩa tũrathaitha Ngai tũkoragwo tũkĩhũthĩra ciugo na nyĩmbo nĩguo kũheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ kũrĩ ithuĩ. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya Mũrũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri ũyũ watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ. Nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa, ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia, thambia there. Ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV mũrata wa Ngai tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha. O kiumia o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai narĩ tũrathimaga. Amen, amen, amen. Nyitanagĩra na Sami Nene na Efatha o mũthenya wa kana wona cianda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ wega kwĩ Ngai na nĩ wega kwĩ hinya wa Ngai wonekanĩte na kũrĩ ũtorania wa Ngai witũ wonekanĩte. Na ngakena nĩ kũmenya twĩ hamwe mũno ũtungata-inĩ ũyũ wa Mwathani, na ngwĩciria Ngai nĩ ekũhotithia na nĩ tũgũcokereria o mathaa maitũ marĩa ma kawaida kamũira tũkũbangwo na program ũrĩa mũnene witũ arenda ithiĩ haha mena Ibra, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩenda gũkorwo ũgĩ succeed nĩ wega gwathĩka na ũkarekereria andũ marute wĩra. Nĩ ngwendaga kũrũthĩrĩria thĩinĩ wa matũũra manyu tondũ nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, na Mũrata wa Ngai TV ũkũmĩona mwena-inĩ wa Signet, na wamĩona mwena-inĩ wa Signet nĩ ũgũ-scan nĩ namba cigana. Andũ arĩa marĩ mwena wa Olkalau, Laikipia na Nyahururu yothe, Naikuru, no ti Naikuru taũni thĩinĩ wega, na Ndaragwa, na kũndũ gũgwĩtwo Njoro, area ya Mau Summit yothe, Naivasha yothe na Nyandarua. No nyende kũigua kuma kũrĩ inyuĩ Angĩkorwo hihi umĩte mwena ũcio, nĩ wega ũtũrĩrie arĩa me kũu kana nĩ tũranyitĩkana wega. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega mena ũtugi. Thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Pang, tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na mwena wa Pang no tũgũkorwo tũkĩingĩra mwena wa Eldoret, Mũrata wa Ngai TV, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Bata no mahoya ariũ na arĩ ithe witũ, na bata no kũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke na tũhote kũhunjia kiugo kĩa Ngai thĩ ĩno ĩ yothe, na bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe, tũgerie gũthaitha Ngai mũno nĩgetha Ngai atũririkane. Na nĩ ngũkena, please mũngĩtĩkĩra gũ communicate na niĩ akorwo mũtirĩ toro, tondũ ndĩrona mũrĩ aingĩ, na nĩ njũĩ amwe anyu moimĩte matũũra-inĩ macio, na nĩ wega mũnjĩre kana hihi nĩ mwarĩtie na arata aitũ, nĩgetha tũmenye kũrĩa nĩ nakũ nakũ tũkĩrĩ. Mwathani amũrathime. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na ngamwenda na wendo wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũhotanĩra o harĩa mũndũ arĩ. Ũguo nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ arĩa marĩ matũũra-inĩ maya mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai TV. Ĩyo nĩ ya rĩu, na nĩ wega ndĩkĩmũmenyithie ũguo. Rekei tũgocithie Ngai na indo citũ, twambararithie Ngai na indo citũ, na tũtĩithie Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Ũguo no njeterere kuma kũrĩ inyuĩ nĩgetha menye mwĩ mwena ũrĩkũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ tũgũkorwo na program itiganĩte. Rũciũ nĩ tũgakorwo na kĩgoco, mũthenya ũcio ũngĩ tũkorwo na mathaithana, program ya mathaithana. Acio nĩ andũ arĩa mataroraga kana mũndũ e rĩera-inĩ kana ndarĩ rĩera-inĩ, matitũmakagia. Rũciũ nĩ tũgakorwo na tabarĩra ya mathaithana, I mean, rũciũ nĩ tũgakorwo na tabarĩra ya kĩgoco, na mũthenya ũcio ũngĩ naguo tũkorwo na program ya mathaithana ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Evans Maina kana Efatha na Sami Nene. Acio nĩo tũhete wĩra mwena ũcio, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Nyeri ĩkũnyita pati imwe na imwe, Margaret Wangari ĩgũkorwo ĩkĩnyita pati ĩmwe na ĩmwe, no nĩ tũroka Nyeri taũni. Ũguo twanyita Nyeri taũni nĩ tũkũhota gũ circulate Nyeri yothe ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. Ndimenyaga ũrĩa makoragwo magaĩte region ici, no Ngai witũ no mwĩhokeku, na nĩ rĩera rĩa Ngai magayaga ũguo. Aya nao nĩ akari, na tondũ no ũgĩ ũrĩa makĩhetwo nĩ Ngai rĩ, nĩ wega gũgĩthiĩ na mbere na ũrĩa mũbango ũgĩtariĩ. Ũguo Nyeri taũni tũtirĩ kũraihu, ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Na ĩkĩnyita Laikipia na Nyahururu, Laikipia ĩthiĩte ũguo nginya kũrĩa hakuhĩ o Nyeri ĩyo, no nĩ tũkũruta data sheet ĩyo nĩgetha tuone ũrĩa kũhana. Ũguo no tũgũka na Mũrata wa Ngai TV, na kũu ũguo nja tũgũthiĩ na Mũrata wa Ngai TV, na kaunti icio ingĩ ciothe tũgũthiĩ na Mũrata wa Ngai TV, Mũrata wa Ngai TV, Theophilus Church, na maũndũ macio mothe no megũka wega kwa hinya wa Ngai. Nĩ njũĩ andũ nĩ metagĩrĩra maũndũ manene ma kũrũnji kuga atĩ aca, iganĩra tu nĩ tondũ wa Mwathani, ronjĩra wĩ harĩa ũrĩ na ũhoere wĩ harĩa ũrĩ. Ithuĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere na wĩra wa gũtĩithia Ngai, no ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩa naguo, nĩ njugaga ũguo. Ti wĩra wa kwĩgũtha gĩthũri, nĩ wĩra wa mwene na nĩ wĩra wa gũteithia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ ona kũu Karatina no tũgũka twanyita Nyĩrĩ tũkũnyita Karatina yothe, tũnyite Kĩrugoya yothe, tũnyite Sagana yothe, na maũndũ mothe no megũkorwo marĩ mega thĩinĩ wa Mwathani. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ gwĩtigĩra Ngai na kwĩnyihĩria Ngai na kwambararia Ngai. Ũguo mahoya macio kũhoya nĩmo wa launch namo na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ndiendaga gwĩka ũrĩa andũ mareciria kana ũrĩa andũ mareka, nyendaga gwĩka ũrĩa Roho Mũtheru ũmũkenagia. Tondũ ũngĩka ũndũ ũkenie andũ, nĩ ũrĩtuo ume kanua-inĩ ka Ngai. Na ndũganeke ũndũ ũkenie mũndũ. Njĩkaga ũndũ ũngenie Ngai nĩgetha ũtugi wa Ngai ũtũre ũrĩ igũrũ rĩakwa. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na tũgakorwo nĩ tũingĩrĩte chapter 1 na chapter 2 na chapter 3 na tũgakorwo twatigĩrĩire harĩa verse 12 na nĩ tũkũingĩra rĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ tũthiĩ na mbere narĩo kũrĩthoma ona gũtuĩka nĩ ibuku iritũ mũno, rĩambĩrĩirie na maũndũ maritũ mũno, maũndũ maritũ, na tondũ Roho wa Ngai nĩwe ũtũthomithagia kiugo kĩa Ngai, nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũtaũrĩra maandĩko maya. Na nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩka. Na kĩrĩa kĩratũmaga njĩkĩre pause hanini nĩ ũhoro wa mĩtambo ĩyo, ningĩ ndigathiĩ ningĩ njoke njoke na thutha. No rĩu twambanĩrĩirie na andũ chapter 3 nĩ megũ catch up. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Na ngagĩkena mũno nĩ tondũ wanyu gũkirĩrĩria na gweterera na gũikara mũmenyete nĩ gĩthomo gĩkoragwo gĩgĩgũteithia na gĩkĩndeithia. Ona nĩ kiugo gĩkĩ ngĩthoma nĩ gĩteithagia ngoro yakwa na meciria makwa na ngaigua nĩ niĩ ndĩrerwo nĩ kiugo gĩkĩ. Na ũngĩigua nĩ ũrutani ũrateithia ngoro yaku na meciria, nĩ wega kũwĩkĩrĩra mũno. Nĩ wega gwĩkĩrĩra ũrutani ũrĩa ũrĩ kuo nĩgetha ũteithie mwĩrĩ waku, ngoro yaku, meciria maku. Niĩ kĩrĩa itarũaga nakĩo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndirũaga na kiugo kĩa Ngai. Na ndingĩbicana. Aca. Ikara ũrĩa ũĩ, ikara ũrĩa ũkwenda, tondũ onawe harĩ ũrĩa ũĩ. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Ezekieli 3 raini ya 7, tondũ nĩyo ndoka ngĩciragia ũhoro wayo. Atĩ no rĩrĩ, andũ a nyũmba ya Isiraeli matigakũigua, nĩ ũndũ ona niĩ matinjiguaga. Nĩ gũkorwo andũ othe a nyũmba ya Isiraeli nĩ mahetete gĩthithi na makoma ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciragia ũhoro wa kũheta gĩthithi na ũhoro wa ũmũ wa ngoro. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Ezekieli, ũyũ wetirwo na rĩtwa rĩngĩ mũrũ wa mũndũ, akĩrwo Isiraeli rĩtigakũigua, matigakũigua nĩ tondũ ona niĩ matinjiguaga ndĩ Jehova Ngai. Nĩ gũkorwo andũ othe a Isiraeli nĩ kũheta mahetete gĩthithi na magacoka makoma ngoro ciao. Andũ aya momĩte ngoro nĩkĩ? Rekei ndĩmwĩre ariũ na arĩ ithe witũ, andũ nĩ momĩtio ngoro nĩ mawaganu. Andũ nĩ mahetete ithithi nĩ ũru wa ngoro. Ũngĩaga ũru wa ngoro nĩ ũgĩaga na breakthrough ya mũtũrĩre. Ũngĩaga ũru wa ngoro nĩ ũgĩaga na breakthrough ya maũndũ, tondũ ndũrĩ na ũru wa ngoro. Ũru wa ngoro ndũrĩ ũhonokio, no thikĩrĩrie mũno. Ũru wa ngoro ndũrĩ ũhonokio. Ũru wa ngoro, kĩrathimo kĩa ũru wa ngoro nĩ kũgiginyana. Ũngĩgakorwo wĩna kanyita ka ũru wa ngoro kondũ fulani kana ka mũndũ fulani, nĩ ũgiginyanaga mũno mũtũrĩre-inĩ. Thengia ũru wa ngoro, mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ we ũranjĩrorera mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai na mũrata wa Ngai TV, cicierĩ nĩ njũĩ cionea. Ũhoro wa ũmũ wa ngoro, hau nĩho cult yambagĩrĩria. Nĩ ndĩrathaithire Ngai mũno, na nĩ thaithĩte Ngai mũno, na ndĩrahoya Ngai mũno ndakanareke andũ thomithĩtie kiugo kĩa Ngai kana andũ tũrathoma nao kĩrĩkanĩro maingĩre ũhoro-inĩ wa cult. Bwana asifiwe sana. Maingĩre ũhoro-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano, tondũ niĩ nĩ ngoragwo ndeganĩte na ũhoi wa mĩhianano. Nĩ ngoragwo ndeganĩte na ũhoro wa kwambararia ngai cia Baali, ngai itaiguaga. Ngai ĩtangĩkũhonia, ngai ya cioho no gũkuoha ĩkuohaga, ngai ĩ gĩko. Ndĩrarĩkirie kũmenya ngai ya Baali nĩ ngai ĩ gĩko. Na nĩ ĩtũmaga mũndũ agĩe na ũmũ wa ngoro, na ndĩrona haha nĩho kĩambĩrĩria kĩa ũru. Ngai nĩ andeithie na agũteithie. Ngai nĩ andeithie mũno na agũteithie. Ũhoro wa andũ kũheta gĩthithi, riri wa Ngai nduonekaga mwĩrĩ-inĩ ũcio ũhumbĩrĩte na nguo. Riri wa Ngai wonekaga ũthiũ-inĩ. Hinya wa Ngai nĩ wonekaga ũthiũ-inĩ. Nĩ ũroraga mũndũ ũguo na ũkona mũndũ ũcio ena riri wa Ngai. Nĩ ũroraga mũndũ ũguo ũkona mũndũ ũcio ena hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No mũndũ mũmũ gĩthithi nĩ ũrora mũndũ ũcio ũkona na mũndũ ũcio ena ũru wa ngoro. Ona mũgatua cira na mũkoiga mũndũ ũcio ena ũmũ wa ngoro. Bwana asifiwe sana. Ena ũmũ wa ngoro wa mũthemba na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakena mũno Diana anjĩra Nyahururu Laikipia iko loud and clear by God's grace. Nĩ thengio mũno mũno Diana. Nĩ tũramenyithio nĩ Diana kuma Nyahururu na nĩ mũrata wakwa mũno wa mĩaka mĩingĩ na nderegete kũnjerera njatha-inĩ hamwe na bamĩrĩ yao yothe. Ngai akũrathime mũno nĩ gũtũmenyithia Laikipia, Nyahururu Laikipia iko loud and clear. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andĩka one ndarigire thimũ ĩyo ĩngĩ nĩ ndĩramenya ĩyo ĩngĩ inbox ĩna nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa kũheta gĩthithi nĩ riri wa Ngai mũndũ atakoragwo naguo. Ngai nĩ andeithie na agũteithie. Gĩko nginya kĩa nyũmba ĩyo yaku menyerera ndũkambĩrĩrie kaũti hau. To Ngai witũ ndaceraga nyũmba ĩ gĩko. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ andũ arĩa marĩ a nyũmba ya Isiraeli matiguaga Ngai wa Isiraeli. Matiguaga Ngai ũrĩa we. Na maigua gwetwo nĩ kũheta mahetaga gĩthithi. Bwana asifiwe sana. Na makoma ngoro. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atwĩke wega. Na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli matigakũigua. Nĩ ũndũ ona niĩ matinjiguaga. Nĩ gũkorwo andũ othe a nyũmba ya Isiraeli nĩ mahetete gĩthithi na makoma ngoro. Ndũkae kũma ngoro nĩgetha ũgĩe na breakthrough ya mũtũrĩre. Ndũkae kũmia ngoro ĩyo yaku. Maũndũ marĩa ngoro ĩyo ĩtitikaga ma ũru tigana namo. Niĩ ndingĩkuohora maũndũ mangĩ no wĩyohorire. Ũhoro wa ũmũ wa ngoro no wĩyohorire na warĩrio ũigue na ũnyite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũigue laini ya kanana. Atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ rĩ nĩ ndũmĩte ũthiũ waku ũũmĩrie mothiũ mao, onaguo thithi waku ũũmĩrie mathithi mao. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngwĩciragia ũhoro wa kũng'athia Na ũhoro wa kũirana, ngeciria ũhoro wa gũkanĩrĩra, ndeciria ũhoro wa mbugĩrĩrio iria irĩ kuo thĩ ĩno yothe. Gũtirĩ bũrũri ũtaragoma, na gũtirĩ bũrũri ũtarauga nĩũrahinyĩrĩrio nĩ mũthamaki waku. Gũtirĩ bũrũri ũtaragoma tondũ twĩ mahinda-inĩ ma mũico. Ũthamaki ũrĩa ũrĩ thĩ nĩ ũthamaki mũkoroku wa kwenda mbeca. Thikũ icio no ũngĩthurwo chairman wa mũnanda, ũreciria ũrĩa ũkwendia ndawa ya ng'ombe wĩ ũtonge. Ng'ombe irĩo nĩ ngũha ikue. Ona korwo no ũhote kũrikia ng'ombe o ciaku, nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩ gĩkeno gĩaku. Cia andũ arĩa angĩ irĩo nĩ ngũha itikoime iria, tondũ kwĩna roho wa ũiru ũtũmĩte andũ mome ngoro na mage kũmaka. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩwe womirie ngoro ya Firauni. No maandĩko matwĩrĩte omagia ngoro ya Firauni nĩgetha maũndũ manene mekĩke thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Ũguo Ngai agĩgwĩka deliverance, wakorwo wĩ ngoro nyũmũ, ĩra Ngai ahũthie ngoro yaku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ Ngai aroiga niĩ nĩ niĩ ndũmĩte ũthiũ waku ũmĩrie mothiũ mao, onaguo thithi waku ũmĩrie mathithi mao. Nĩ wega mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai mumenye maũndũ marĩa mothe marekĩka thĩ nĩ ũmũ wa ngoro. Ngoro nĩ nyũmie biũ cia andũ. Ngoro nĩ nyũmie biũ cia arĩithi, cia thamaki, cia atongoria. Ngoro nĩ nyũmie. Ngoro nĩ nyũmie biũ ariũ na arĩ ithe witũ. Na kwĩna thĩna wa ũmũ wa ngoro na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Nĩkĩo ũrona andũ marerwo ũũ na matiraigua, makerwo ũũ na matiranyita. Nĩ ũmũ wa ngoro. Bwana asifiwe sana. Ũkona kanitha wa Ngai nĩ wanyitana, na nĩ waiga ithuĩ nĩ twahonoka. Kanitha nĩ wahonokire. Mwathani arogocwo. Kanitha nĩ wahonokire. Rĩu ti makanitha maingĩ moyaga mbeca cia kũiya. Ona ti makanitha maingĩ moyaga mbeca tũramenya na kũrĩa ciumĩte. No nĩ tondũ wa ũmũ wa ngoro gũkagĩo arĩithi mekuoya. Rĩu ũrĩgĩka atĩa? Tondũ nĩ ngoro nyũmie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ mũranyita andũ a Ngai kana tũhiũhahiũhe? Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 9, nĩ ndũmĩte ũmomĩrie thithi o ta ũrĩa ihiga rĩa arimathi. Na twarĩtie ũhoro wa ihiga rĩrĩa rĩa arimathi rĩũmĩte gũkĩra ihiga rĩa nyaigĩ. Menya ũmetigĩre ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao, ona harĩa kĩruka kĩao kĩu kĩao kĩrĩ kĩremu ona rĩu. Atĩ nĩ ndũmĩte ũmomĩrie thithi o ta ũrĩa ihiga rĩa arimathi rĩũmĩte. Gũkĩra ihiga rĩa nyaigĩ. Niĩ nyonaga hatarĩ niĩ ndĩrerwo menya ũmetigĩre ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao ona makũrora na manyiro na magũtua manyĩrĩ tiga kũmaka. Niĩ ndingĩmaka ona ũgĩtinda hau ũkĩndua menyĩrĩ, nĩ thĩna waku. Ona nĩwe ũranoga ũgĩtua menyĩrĩ, ona nĩwe ũgũtinda ũndorete ũguo ũkũnjĩte gĩthiĩ, nĩwe ũgũkũra naruo ũthiũ nĩ gũtinda ũnyirĩte mũndũ. Rĩu nĩ watinda ũnyirĩte hau nĩwe ũgũcong'iha ũthiũ wĩ wiki tondũ ũthiũ waku ũgũkũnjana wĩ wiki. Ndũkairio ngoro nĩ mĩrorere yao ũrĩa marakũrora. Wachana na watu, wacheni tufanyie Mungu kazi. Bwana asifiwe sana. Ndukae kuirio ngoro nĩyo ona kana ũmakio nĩ mĩrorere yao ĩrĩa marakũrora nayo. Ona harĩa kĩruka kĩu kĩao kĩrĩ kĩremu ona rĩ. Kiugo kĩ haha, menya ũmetigĩre. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ tigai gũ compromise. Ĩ ya mũndũ wa Ngai nĩ ĩkorwo arĩ ĩĩ na ca ya mũndũ wa Ngai ĩgakorwo arĩ ca. No ũcio nĩguo ũndũire wa Jehova Jire, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ĩ yakwa ĩgakorwo arĩ ĩĩ na ca yakwa ĩgakorwo arĩ ca. Ĩ yaku nawe ĩgakorwo arĩ ĩĩ na ca yaku ĩgakorwo arĩ ca. Na mũndũ athiĩ na ĩ yake na mũndũ athiĩ na ca yake. Amen. No tigage kũira ĩ yaku ũkona ta ĩtarĩ strong. Tigaga kũira ca yaku ũkona ta ĩtarĩ strong. Tiga kuona ca yaku ta ĩtarĩ powerful. Ĩ nĩ powerful. Tiga kuona ĩ yaku ta ĩtarĩ powerful. Nĩ powerful. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ ikarai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na ĩ ya ũhonokio ĩkorwo nĩ ĩ ya ũhonokio. Ca ya ũhonokio ikara ngomi-inĩ na magongona-inĩ ma kwambararia mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ongererai mathaa ma kũhoya ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ongererai matukũ ma gũthaithana. Tondũ andũ mahũrĩtwo na roho wa guoya no maandĩko maroiga menya ũmetigĩre. Menya ũmetigĩre. Na kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao tondũ kũrĩ handũ ũngĩthiĩ kũingĩra ũrorwo ũru nĩ mũndũ wĩtigĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya ũmetigĩre ona atĩa ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao. Menya ũirio ngoro nĩ mũndũ. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. We ũtũũraga wĩtĩkĩtie Jesu nĩ Mwathani. Ndũkairio ngoro nĩ arĩa mataretĩkia Jesu nĩ Mwathani na ndũkae kũmetigĩra. Ona makũrora na mũrorere mũru ũgĩthioma kana ũkĩruta ũira wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ maikare makũrorete ũru. We na ndũtindanagĩrĩra na Ngai ciao. Jehova mũrĩithi ũrĩ tha arokũiguĩrĩra tha. We ũtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũgama na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ndũkamakio nĩ ciama iria irathondekwo na irathugundwo cia gũkararia uge wa mũrũ wa Ngai. Nĩ maikare nacio na kũu na nyũmba ciao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Menya ũmetigĩre. Arĩa othe mũrathikĩrĩria na arĩa othe mũranjĩrorera Bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Theophilus TV mũrata wa Ngai na mũrata wa Ngai TV. Inyuothe menyai mwĩtigĩre ũru ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno. Ũmũ wa ngoro ũrĩa ũrĩ na andũ arĩa matuĩte matua ma kuuga o ti a Ngai ũrĩa tũtungataga. Menya ũmetigĩre. Ndũgetigĩre ahoi mĩhianano ona atĩa. One mwarĩ wa nyũkwa kana one mũrũ wa nyũkwa, ndũkae kũmwĩtigĩra. Ndũkae kũmetigĩra. Ndũkae kũmetigĩra. Kĩruka kĩu ndũkae gũgĩtigĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ezekieli akĩrwo menya wĩtigĩre andũ aya. Mũrũ wa mũndũ menya wĩtigĩre andũ aya. Menya ũirio ngoro nĩo. Aya makũmĩirie ũguo gĩthithi. Ũmũndũ nĩ ũnyararaga ũmũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũmũndũ nĩ ũhũthagia ũmũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũmũndũ nĩ kĩndũ ũgwati. Tondũ ũmũndũ nĩ wĩyendete. Andũ arĩa mambaragia mĩhianano makoragwo na ũniĩ ũmũndũ mũingĩ mũno. Na monaga o nĩo me top. Tondũ makoragwo mendeirio roho wa mwĩtĩo nĩ ithe wao mũcukani. Na harĩ ũndũ ũngĩ ndĩramenyire. Ndigũcoka kuga Caitani nĩwe mwene thĩ kana nĩwe mũnene wa thĩ. Na nĩndĩrakanirie andũ handũ. Tiwe, Caitani ndarĩ kĩndũ. Na ndanakwĩra ũguo rĩngĩ. Nĩ mũthĩni. Nginya ona mbeca cia rent ngwĩraga ndangĩona. Nĩ kũheo ahetwo kucimu. Aikarage kuo. Nĩ andũ arĩa ũheaga ha gũikara makegwatĩra magatua nĩ kwao. Mahana o Caitani. Matirĩ ũtiganu na mwene nduma. Na moimagĩra nduma-inĩ matekuoneka. Bwana asifiwe sana. Caitani ndarĩ kĩndũ arĩ. Caitani nĩ mũthĩni. Haiya. Nĩ mũthĩni. Ndarĩ kĩndũ arĩ Caitani. Na Caitani reke ndĩmwĩre tigagai kũmwĩtigĩra. Atoririo tene mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Nĩ thakame ya gatũrũme. Nĩ kĩmũndũ kĩhote, nĩ kĩroho kĩhote. Wamenya ũguo ũkomĩrĩria, no ũkaga kũirio ngoro nĩ ahoi mĩhianano. Ũkaga gwĩtigĩra ahoi mĩhianano. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, menya wĩtigĩre mũmena Kristo. Ũramwĩtigĩra tondũ nĩwe kĩ? Menyai mwĩtigĩre maroho marĩa marahũraga maroho ma andũ arĩa makuire. Menyai mũmetigĩre. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra nĩ ndũmĩte ũmomĩrie thithi o ta ũrĩa ihiga rĩa arimathi rĩũmĩte gũkĩra ihiga rĩa nyaigĩ. Menya ũmetigĩre ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao. Ona harĩa kĩruka kĩu kĩao kĩrĩ kĩremu ona rĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria nginya rĩu, na egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ nginya mũico wa mahinda, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukae gwĩtigĩra ũthamaki wa nduma, ndukae gwĩtigĩra ũthamaki wa Saitani, tondũ ndũrĩ hinya ona ndũrĩ gwa gũikara. Ndakwĩra ona kucimu Saitani nĩ kũheo ahetwo, tondũ thĩ yothe nĩ ya Ngai. Ona ndoĩ itugĩ cia kucimu ciĩkũ onake. Saitani tũtigithie. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, o mũndũ o mũndũ nĩ atige gũtua matua ma kanitha yake. Tiga gũtua matua ma kanitha yanyu, tua matua ma ngoro yaku, tua matua ma ngoro yaku. Ũtuĩrĩire ndini matua ihinda inene na ndĩrĩ kũndũ ĩgũtwarĩte. Ũtuĩrĩire kanitha waku itua mahinda manene, tua matua ma ngoro yaku, withomere kiugo kĩa Ngai, wĩmenyere maũndũ na njĩra ya gwĩthomera mũgambo wa Ngai, na njĩra ya gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa magũtuagĩra cira, ndũkanamakio nĩ andũ arĩa matuaga cira igũrũ rĩaku tondũ nĩ makuona kana nĩ makũigua. Menya ũmetigĩre. Bwana asifiwe sana. Menya ũmetigĩre. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa twendete. Na niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩu wendaga twĩtĩkie nĩ kũrĩ na gũtirĩ. Andũ mahĩngĩcagwo meciria mũno. Mũrerwo mwĩtĩkie gũtirĩ Ngai, twĩtĩkie kĩrĩu. Kengwĩre niĩ ĩtĩkia kwĩ Ngai. Na kĩrimũ nokĩo kiugaga gũtirĩ Ngai. Nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Laini ya 10 ĩroiga, ona ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku na ũmekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Hĩ. Atĩ ona ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku na ũmekĩre ngoro-inĩ yaku. Ta wĩĩkĩre hau, mũrũ wa mũndũ. Maũndũ maya tũrathoma haha ndũmaigue na ũmekĩre ngoro-inĩ yaku na ũmekĩre meciria-inĩ maku. No maigue na matũ maku na ũmekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩtanjĩra nĩ maũndũ maigana wĩkĩrĩte ngoro-inĩ ĩyo yaku. Ngoro yaku ĩngĩtarũrwo ta ũmũthĩ, tuĩke atĩ nĩ ĩrathĩnjio ĩrutwo maũndũ marĩa marĩ kuo, aingĩ anyu nĩ kũmaka mangĩmaka, nginya na mũthuri ũcio waku nĩ kũmaka angĩmaka, mũtumia ũcio waku nĩ kũmaka angĩmaka, ona ũcio ugaga nĩ waku wa ngoro nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ndũrĩ ho ngoro-inĩ, ndũrĩ ho meciria-inĩ. Wahota gwĩciria mũndũ nĩ egwĩkĩrĩte ngoro-inĩ no ndũrĩ ngoro-inĩ yake. Wahota gwĩciria mũndũ nĩ aiguaga mũgambo no ti mũgambo wa thĩ aiguaga. Ti mũgambo wa Ngai aiguaga, nĩ mũgambo wa thĩ aiguaga. Matũ maku ũramendithia kũigua maũndũ marĩkũ? Ko ũtangĩreka matũ maku mahonoke? Nĩ ũkũreka matũ maku mahonoke, we mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Kana mendaga kũigua maũndũ ma njukũ, mendaga kũigua maũndũ ma kũmenereria mũndũ ũrĩa ũngĩ, mendaga kũigua maũndũ ma kũhatĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Matũ maku mendaga kũigua maũndũ marĩkũ? Nĩkĩ gĩatũmire tũhothe matũ maitũ gwa Caitani? Nĩkĩ gĩatũmire tũhothe matũ maitũ njukũ-inĩ? Nĩkĩ gĩatũmire tũhothe matũ maitũ kũigua maũndũ matarĩ na kĩguni? Tũkĩaga kũmategereria kũigua mũgambo wa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, matũ maku ũmendagĩrĩria kũigua mũgambo ũrĩkũ? Matũ maku ũmendagĩrĩria kũigua maũndũ marĩkũ? Njukũ nĩ ciaingĩhire mũno na igĩkorwo irĩ cia athuri. Njukũ. Athuri nĩ mendereirie matũ mao njukũ. Makĩaga kwendereria matũ mao kũigua mũgambo wa mũrĩithi mwega, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Athuri nĩ mendereirie matũ mao ũmũndũ wa matu ũkĩendererio kũigua maũndũ ma gũthira. Na rĩu off late athuri arĩa nyinyi nĩ marakuithia atumia nĩ tondũ wa magongona marĩa mwĩingĩranĩtie namo athuri. Ũra sacrifice mũkaguo ũtekũmenya, ũga sacrifice mwana waku ũtekũmenya, ũgĩtuaga nĩ ũraigua mũgambo, no nĩ mũgambo wa magongona ma kwambararia ngai cia Baali. Atumia aingĩ marakua nyinyi marakua nĩ tondũ wa athuri ao gũtegereria matũ mao mĩgambo ya thĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũririkana. Tatara gwaku mũciĩ mũtumia gũthĩnjagwo mbũri cigana mweri. Tatara mũthuri waku arutaga magongona mahana atĩa? Nawe ũtũraga gĩtanda-inĩ hau wĩgariũraga nĩ mwĩrĩ, tondũ nĩ waneanirwo thamaki-inĩ wa nduma na ndũmenyaga. Tondũ matũ ma athuri mategereirio kũigua maũndũ ma thĩ. Ũthĩnjĩri ũgĩthengio thĩinĩ wa mũciĩ, ũtungata ũgĩthengio thĩinĩ wa mũciĩ, tondũ matũ ma athuri matiguaga Ngai, maiguaga o mĩgambo ya thakame na tatha na kũringithia rũcuthĩ na rũa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matũ maku ũramendithia kũigua kĩ wĩ mũthuri? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na tũrĩ thĩinĩ wa chapter 3 verse 10. Ona ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku, no mekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Ithuĩ tũraigua maũndũ ma andũ, tũtiraigua maũndũ ma Ngai. Tũraigua maũndũ ma machairman a ikundi na tũkamathĩkĩra mũno o rĩrĩa tũĩ nĩ mĩciĩ itũ tũra sacrifice. Nĩ ciana citũ cianake tũraneana ũthamaki-inĩ wa nduma, nĩ ciana citũ cia airĩtu tũraneana ũthamaki-inĩ wa nduma. Nĩ atumia igana marahuna nĩ tondũ wa athuri ao gũkorwo me magongona-inĩ mataragocithia Ngai, tondũ maraigua maũndũ ma thĩ. Nĩ aciari igana mathikĩte ciana ciao cia airĩtu Na mamathikĩte marĩ anyinyi nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩirwo nĩ athuri ao kũrĩa mahikire. Athuri mwerirĩria gũtũra mũkuithĩtie atumia, mwerirĩria gũtũra mũciarĩte ciana ciũgũ na cionje nĩ tondũ wa magongona ma kwambararia ngai cia Baali. Matũ manyu makĩaga kwenda kũigua mũgambo wa Jesũ mũrĩithi, makĩenda kũigua mĩgambo ya ikundi itiganĩte nĩ ũndũ wa kũrĩa na kũnyua na kwĩgana na kuonania wĩ mũũgĩ. Kĩnjikare ũrimũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũno mũndũ mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku, no mekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Ngoro-inĩ yaku nĩkĩ wĩkĩrĩte? Ngoro-inĩ yaku thĩinĩ nĩkĩ ũkuĩte? Ngoro-inĩ yaku thĩinĩ wĩ mũthuri ũmũthĩ ngwarĩria athuri, ngũhutia harĩ athuri mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie. Wĩkĩrĩte mũthuri ng'ania tondũ we ndarutĩte mbũri, nĩ ekũruta cia kĩama. Ũtũraga ũmũkuĩte te we twakũhoire mbũri ũgĩtũima. Tiga gũtũra ũmũkuĩte, tiga gũtũra ũmũkuĩte. Na rĩkorwo ũguo ũkuĩte mbũri ngoro-inĩ yaku nĩguo ũkuĩte Jesũ mũthamaki wa thamaki. Mũrũ wa mũndũ akĩrwo menya ũmetigĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ciana cigana ira sacrifice-wo nĩ maanko mao, nĩ matata mao, nĩ mababa mao, tondũ matũ ma kũigua Ngai nĩ mathengirio, no matũ ma kũigua mĩgambo ya ikundi na mĩcemanio macio meho, no matũ ma kũigua mũgambo wa Jesũ mũrĩithi macio matirĩ ho. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ngoro yaku mũthuri ũyũ ĩkuĩte kĩ? Ĩkuĩte mũthuri waki nĩguo, na nĩ aregire kũingĩra ngurubu-inĩ yaku. No ũgũkua. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩra kĩa Ngai nĩ kĩgarũre. Ũthĩnjĩri wa Ngai nĩ mũgarũre. Rekei tũigue mũgambo wa Jesũ mũrĩithi, tũigue mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana ũkagarũrũka. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mũrũiyũrwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Matũ manyu marwerirĩria kũigua mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Matũ manyu nĩ matige kũigua mĩgambo ya kũrĩa mbũri iranĩria igĩthĩnjwo. Maniũrũ manyu ndamũrire nĩ marĩhihagia, ũkamenya mũndũ ũcio mĩhũmũ ararekia kana nĩ ya Ngai kana ti ya Ngai. Inyuĩ mũiguaga mĩcingo ya mbũri kũrĩa irahĩhĩrio na mĩcingo ya njohi ya moko. Ngai witũ arotũteithia. Arahũkai. Afilisti nĩ manyitĩte thĩ mĩgwate. Afilisti nĩ manyitĩte hinya wa Ngai mĩgwate. Arahũkai ahoi Ngai. Na andũ arĩa maramba kuohana na andũ arĩa maramba kũnyitana mĩgwate nĩ andũ arĩa ũreciria mũrĩ a ũthamaki ũmwe, tondũ wa roho wa ũiru ũrĩa ũrekereirio thĩinĩ wa ngoro cia andũ. Tondu wa roho wa ũiru, roho wa rũthũro. No wĩcirie roho ũrĩa wĩkuo wa ũiru nĩ roho wa wendo harĩ mũthuriguo kana mũkaguo. No ũgakoraga nĩ roho ũngĩ tofauti. Matũ maku mendithie kũigua kiugo kĩa Ngai. Tiga kũmendithia kũigua njuku. Tiga kũmendithia kũigua rũthũro kana rũmena. Matũ maku tiga kwenda kũmaiguithia ngũĩ, o gũtũma maiguage o maũndũ ma ngũĩ, na rĩkorwo maigua ndũmĩrĩri ya Jehova, na rĩkorwo matũ maku maigua ndũmĩrĩri ya Ngai, na rĩkorwo maitho maku meyonera ũnene wa Ngai witũ, na rĩkorwo matũ maku no maigue mũgambo wa Jesũ mũrĩithi, na makũrane na mamenye biũ ũcio nĩ mũgambo wa mũrũ wa mũndũ ũrĩa ũroka kũgĩra kanitha na ndaraikara. Ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei tũigue o ũhotani wa Ngai witũ. Ndĩrakorire thĩ ĩno ya Ngai ndũrĩ kũndũ ũngĩhitha. He handũ ndĩrarĩ na Naivasha. Kũhĩtũkĩra ũrĩa mũndũ ahĩtũkagĩra. Ndĩratũngana na mwarĩ wa ithe witũ na nĩ araheire namba kuma California. Ann from California, Ngai akũrathime. Aranjĩra nĩwe ndĩrona kana aje nĩ tũkwĩroragĩra mũno mũno, na nĩ tũkwĩroragĩra tũrĩ aingĩ kũrĩa California, na nĩ tũtũmaga linki ciaku. Ndĩramwĩra nĩ mwĩkaga wega na Ngai amũrathime. Thĩ ĩno ya Ngai nĩ ngunderu na nĩ nyinyi. Bwana asifiwe sana. Ndũkone ta wĩhithĩte mũno, ndũkone ta ũngĩhitha thĩ. Na ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ ngurubu-inĩ ĩrĩa yothe ndĩrakoraga Ngai andũ 10 nĩ marakũmenya, andũ 15 nĩ marakũmenya. Bishop, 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 bishop. Korwo ndĩrarĩ maũndũ-inĩ ma thĩ, ndũngĩruta. Ndwĩhithĩte mũno we mũthuri ũyũ, na ndũrĩ kũraihu ũrĩ. Ndwĩhithĩte mũno we mũtumia ũyũ. O ũguo ũtangĩhitha ũthiũ wa mũndũ, noguo ũtekwĩhitha ũthiũ wa Ngai, ũguo nĩguo ngwendaga kuga. O ũguo ũtangĩhitha ũthiũ wa mũndũ, ndũngĩhitha ũthiũ wa Jesũ mũrĩithi. Matũ maku mendithie kũigua mũgambo wa Ngai, mendithie kũigua kiugo kĩa Ngai, na ndũkagĩe na ũũru wa ngoro. Hinya wa gũtorania nĩ wa Jesũ Kristo. Hinya wa gũtorania nĩ wa Jesũ witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũririkane. Ona ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku, no mekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Rekei maũndũ marĩa tũgũthoma kiugo-inĩ kĩa Ngai tũmekĩre ngoro-inĩ citũ na tũmaigue na matũ maitũ. Matũ maitũ magocithie Ngai na ngoro citũ iteithie Ngai. Nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mohoro marĩa ũhetwo nĩ marĩkũ? No ma mũhuro wa riũa. Ndũkĩheo maũndũ ma na igũrũ ĩ. Ũigue na morĩa megũgũtwarithia. Ũmenyithio ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Ũmenyithio wende kana ndwende thĩ ĩno no ĩgũkũnjwo ta irũa. Ũnenehe kana ũnyihe thĩ ĩno no ĩgũkũnjwo ta irũa. Ũtonge kana ũthĩne thĩ ĩno no ĩgũkũnjwo ta irũa. Bwana asifiwe sana. Ũraihe kana ũkuhĩhe ũtunguhe kana ũcekehe, mwene thĩ no ekũmĩkũnja ta irũa. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aroiga. Na ndũkanatungate Ngai ũkĩendaga kwendwo nĩ andũ. Nĩ njĩraga andũ ũguo. Na ndũkanethe favor kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ. Niĩ ndĩrutaga na ũhoro wa Moses. Kwĩ hĩndĩ ya gũthaithanĩrĩra kĩrĩndĩ na kwĩ hĩndĩ ya gũkĩneana kũrĩ Ngai. Na akera Ngai niĩ ti niĩ ndatũmĩte andũ aya magĩo mahu maciarwo. Na kwĩ hĩndĩ ya kwĩra Ngai wona wamanina mwathani rĩ, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iriugaga ndũrĩ ũhoti. Ona nĩ ndingĩenda andũ aya mathire matahonokete na matoimbũrĩte makoiga Jesu nĩ mwathani. Ndingĩenda. Ndingĩenda mathiĩ matahonokete. Bwana Yesu asifiwe sana. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mahapenaga nĩgetha wĩrute namo. Na rekei twĩrute na kiugo kĩa Ngai. Na twĩrute na mũgambo wa Ngai. Nĩ tũgũcokereria mathomo maitũ o ũrĩa mathaa maitũ matariĩ. No ingĩgĩcenjerio marĩtwa mathaa nĩ my boss, ndirĩ na thĩna. Nĩ ngwathĩka thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV Mũrata wa Ngai na thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV. Na Mũrata wa Ngai TV ĩranyita matũra ma Orokarau mwena-inĩ wa Signet, Laikipia, Nyahururu, Naikuru, Ndaragwa, Njoro, Mau Summit, Naivasha na Nyandarua. Kũu nĩkuo Mũrata wa Ngai TV aranyita mwena-inĩ wa Signet. Na nderwo nĩ my friend gwĩtwo Diana, Nyahururu Laikipia nĩ loud and clear, nĩ ngũmũtũmĩte ndamwĩra orie na kũu ũguo. Ũguo ũrutani ũyũ Ngai aroũteithia na ũhe favor ũkinyĩre andũ aingĩ nĩgetha andũ mohorwo cioho-inĩ iria mohetwo nĩ thĩ. Na ũmenye matũ maku to ma kũiguaga ũhoro wa njukũ. Matũ maku mendithie kũigua wega wa Ngai. Matũ maku mendithie kũigua kiugo kĩa Ngai. Na inyuĩ aikaria matũra maya mũthikĩrĩrie na mwĩrane na kũu. Kwĩna mũrata wa Ngai ũrokire, Mũrata wa Ngai TV. Ũkĩte kuohora makanitha marĩa mohetwo. Ũkĩte kuohora athuri arĩa mohetwo na atumia arĩa mohetwo, na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge iria ciohetwo. Na nĩ kũmohora na njĩra ya gũthoma kiugo kĩa Ngai, tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrori gitũ. Ũyũ nĩguo tugi witũ, ũyũ nĩguo thayũ witũ. Ndirĩ haha nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, ndĩ haha nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno, na Ngai witũ nĩ egũtũririkana. Ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV Mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV. O harĩa ũranjĩrorera ũrĩ, uga amen, na uge nĩ ũgũtungata Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, Ngai ũgũthamaka thĩ ĩno yothe na athamake matu-inĩ, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nawe mũrũ wa mũndũ, mohoro marĩa mothe Ngai witũ egũkũhe ũmaigue na matũ maku, na ũcoke ũmekĩre ngoro-inĩ yaku nĩgetha magĩe na hinya na ũhoti. Ũhoro ũcio ũrwandĩkwo na ndemwa nene thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, nĩgetha ũhote gũkenia Ngai ũrĩa we, na ũhote gũkenia Ngai ũrĩa ũkũigĩte muoyo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra. Reke tũthome thĩinĩ wa raini ya 11. Na rĩrĩ, thiĩ ũkinye handũ harĩ andũ arĩa matũire marĩ atahe, o ciana cia andũ aku, warie nao ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũna na ũna, ona mangĩkorwo nĩ mekũigua ona kana marege kũigua. Nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo nĩ iũndũ cia kwarahũra maroho, nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo nĩ iũndũ cia ikundi, no Ngai nĩ aratũmana tũkinyie ndũmĩrĩri kũrĩ andũ aya, ciana cia andũ aku, ciana cia andũ aitũ, my brother, my sister, hamwe na ciana ciao. Ũkerwo thiĩ warie nao mũrũ wa mũndũ, ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũna na ũna, ona mangĩkorwo nĩ mekũigua tiga kũmaka mahe ũhoro, ona kana marege kũigua. Na nĩkĩo ũiguaga ndaria kiugo ngĩkwĩra nĩ ndakĩaria na kĩrĩera-inĩ, wenda kũigua ũigue, na waigua tũngĩrara kũ ngakwĩra wehere mbere ya icembe. Bwana asifiwe sana. Hinya na ũhoti wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku ũgĩthiĩ kwĩra andũ a nyũmba yanyu ũrĩa Jesũ ekĩte na ũrĩa ekaga. Thiĩ warie nao ũmere maũndũ-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wamo nĩ maũndũ ma gũthira, no maũndũ marĩa ũrenda maingĩre thĩinĩ wamo nĩ magũtũũra tene na tene. No ũmere ũrĩa Ngai witũ oigĩte, ũmere Jehova Jire, Ngai ithe oigĩte ona na ona. Ona mangĩkorwo nĩ mekũigua ona kana marege kũigua, ndũgatigithĩrie kwaria ndũmĩrĩri ya Jehova. We mũthuri ũyũ ũthurĩtwo nĩ Ngai, we mũtumia ũyũ wamũrĩtwo nĩ Ngai, we mwanake mũirĩtu, inyuĩ mũtuĩkĩte njamba na inyuĩ mũgatuĩka gĩkeno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, mũtikaigue thĩna kwanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo, mũtikae kũguoyohio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ kana nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, mũtikae kũguoyohio kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũtikae kũguoyohio ũtungata-inĩ wa Ngai. Ona mangĩkorwo nĩ mekũigua kana mage kũigua ũhoro wĩ rĩera-inĩ na nĩ waririe. Rekei twarie ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Rekei tũthiĩ tũkinye harĩ andũ arĩa matũire marĩ atahe, arĩa matahĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ, arĩa matahĩtwo nĩ maũndũ ma ũndũire, arĩa matahĩtwo nĩ ikundi na magatahwo nĩ mĩkĩre ya maũndũ. Tũmere ũrĩa Jehova Mwathani oigĩte, kana ũrĩa Mwathani Jehova oigĩte, na tũmere oigĩte ũũ no oigĩte ona nona, na maga kũigua ndũkamake, na maigua wĩre Ngai nĩ thengio. Rekei twarie ũhoro wa mũgambo wa Ngai, twarie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Andũ rĩu maragathĩrĩria ikundi ciao, andũ maragathĩrĩria ndini ciao, makanitha mao, protocol ciao ũrĩa ithiaga. No niĩ ndĩ haha, niĩ nawe tũgathĩrĩrie kiugo kĩa Ngai na gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũhenetie ihinda inene, ona nĩ tũthomeirwo nĩ ndini citũ ihinda inene. Kwĩ hĩndĩ gwakoragwo kĩrĩkanĩro no kĩa mũhunjia, andũ Ngai akĩmateithia makĩhota kwĩgũrĩra irĩkanĩro, na no kũrĩ ndini itarĩ ciohorwo. Kama bishop amesoma tumeridhika na hiyo yenye amesoma. Ariũ na arĩ ithe witũ, arahũka wĩthomere ũhoro, ũigue ũrĩa Mwathani Jehova oigĩte, ũigue ũrĩa Ithe wa muoyo oigĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ nĩ atwarane hamwe na ithuĩ, inyuĩ mũthurĩtwo na inyuĩ mwamũrĩtwo. Andũ a itũũra rĩanyu kũrĩ ũrĩa makũĩ, kwa ngoma kũrĩ ũrĩa ũĩkaine, kwa Ngai kũrĩ ũrĩa ũĩkaine, onawe kũrĩ ũrĩa wĩyũĩ. Nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogocwo, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, ũcio nĩwe njaragia ũhoro wake. Njaragia ũhoro wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jire, ũrĩa ũrorete kũneana mũthĩgi, oige rĩrĩ irĩithia rĩrĩa ũrandũmĩte ngarĩithie. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũririkana atĩ na rĩrĩ, thiĩ ũkinye harĩ andũ arĩa matũire marĩ atahe. Nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo nĩ njohi ya thĩ. Njohi ya cuba yagĩa goro, andũ maracokire mĩratina-inĩ, mũkahenagio njohi yagĩire goro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Umai ũrĩwi-inĩ wa mũthemba o wothe. Thiĩ ũkinye harĩ andũ arĩa matũire marĩ atahe. Nĩkĩ gĩkĩ gĩgũtahĩte gĩgagũtigithũkania na Ngai? Na ndakwĩra gĩkĩ gĩgũtahĩte nĩkĩo kĩrĩte mũkaguo, nĩkĩo kĩrĩte mũthuriguo, nĩkĩo kĩrĩte ciana ciaku. Gĩkĩ gĩgũtahĩte. No ũkinye harĩ ciana cia andũ aku, ũmere warie nao, nĩguo maandĩko maroiga. Ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ona nona, ona mangĩkorwo nĩ mekũigua ona kana marege kũigua. We thiĩ na mbere na kũheana ũhoro ũrĩa Ngai agwĩtĩire. Thiĩ na mbere na kũheana kĩrĩra kĩrĩa Ngai akwĩhokeire. Thiĩ na mbere na kũheana ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova oigĩte atĩa? Oigĩte ona nona. Oigĩte andũ merire ũthamaki wake nĩ ũkuhĩrĩirie. Oigĩte andũ matigane na ũhoi wa mĩhianano. Oigĩte ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga niĩ. Jehova mũnene wa ita oigĩte atĩa? Oigĩte ndũkanaiye, ndũkanatharanie na ndũkanoragane. Twakinya hau ha kũragana ũgekĩra full stop na koma na kĩgũthũko. To kũraganwo nĩ kũraganĩtwo, kũiywo nĩ kũiyĩtwo, igenyo nĩ ciganĩrĩirwo ariũ na arĩ ithe witũ. Gũcumĩkĩra andũ nĩ macumĩkĩire atumia ene na athuri ene. Na nĩ tũthomete ũhoro wa ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa gũcumĩkĩra. Nĩ tũwarĩtie no nĩ tũgũcokera. Bwana asifiwe sana. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Ndũkanatharanie. Ndũkanaiye. Ũguo nĩguo Jehova athiĩte na mbere kuuga. Na thĩinĩ wa New Covenant maathani macio mothe 10 makohithanio nĩ rĩathani rĩmwe tu, rĩrĩa twatigĩirwo nĩ mwathani witũ Jesu Kristo rĩa wendo. Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete. Enda mũrũ wa thoguo. Tiga kũmũtunya mũgũnda ũcio ũramũtunya. Mbara ingĩ mwĩrehagĩrĩra irumi mũtekũmenya. Atĩ nĩ wathamia mũhaka fiti 2 na wamũiya fiti 2. Rĩu fiti 2 nĩ kĩ ũngĩaka? Ona ũtangĩkĩhota kũrũgama wĩteithie fiti 2. Ona ũrũgamĩte kana ũikarĩte thĩ, kĩrĩ ũrimũ gũthamia mũhaka ũcio ũthamagia. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩna roho wa ũici thĩinĩ waku. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ mĩhaka ĩrĩa ĩrũagĩrwo ona na gũkũ icagi-inĩ. Ti mũhaka atĩ umĩte haha nginya harĩa atĩ nĩ ĩka ĩmwe. Nĩ tũmakinya tũigana ũguo twa inji. He handũ twathire gũthima mũgũnda na mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Mwaũra. Architect, na Ngai akũrathime Mwaũra, Douglas Mwaũra. Mũthuri ũcio tũkĩmwĩra tũrenda kũiriga haha. Agĩtwĩra na mũirige mũingĩrĩtie na inji kainji kamwe gwakwa gũkorwo kwĩ flash, mũingĩingĩrie inji. Atwĩkagĩra ũguo. Nginya tũkĩamba kũrora na Mwaũra, ngĩra Mwaũra ĩka ũguo. Aya nĩ andũ a ngũi. Na warora ũkona nĩ mũndũ mũnyinyi. No ena roho wa ũhahami. Kainji kau kamwe rĩ, ona kana nĩ ĩka 2 rĩ, kana nĩ fiti 2 kuma haha nginya haha rĩ, gaka mũratunyanĩra gaka rĩ, atĩ mũhaka ĩhĩ warĩ haha. Cũcũ ahandĩte gĩtoka haha, gaka inji fiti 2 hau ũtangĩkĩrũgama wĩteithie mũndũ wa Ngai. Ndũtigane na indo ici cia thĩ. Ndũtigane nacio. Mwatũrũria rũmena thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yanyu nĩwe gũtuĩka mũrigo kwaga kũneana indo cia thoguo. Watũria andũ na maithori nĩ gũtũra ũtunyĩte airĩtu anyu mĩgũnda, ta airĩtu matigayagĩrwo. Rĩu ũgwĩka atĩa nacio? He thimo ya Gĩkũyũ yugaga irio cia mwana wene nĩ ũkũmenya kũrĩa inoragia mũndũ nĩ haku. Irio cia mwana wene inoragia mũndũ kũrĩa mũkuga niĩ ti niĩ. Indo ciene igũkũnoria kũrĩa ũkuga we nĩwe ũkwenda kũmenya kũrĩa ũkwenda kũnora. Ndũkanaiye, ndũkanatunyane. Cokia indo iria ũtunyanĩte. Mũtumia ũcio mũrokĩrĩra wa your brother, to your brother nĩ akuire. Rĩu mũgũnda ũcio na mwamũtunya arabu mũgwĩka atĩa? And then Mũtunyei biũ na ndingĩmwĩra mũtikamũtunye tondũ mũkĩrĩ atunyani. And then mwamũtunya from there ndwagĩtunguha mũno, ndwagĩthakara mũno nĩ gũtunyana mũgũnda. No nginya ona thakame yaku nĩrĩkwĩraga na haha harĩ ha my brother ngĩmũtunya, ĩ ndekire atĩa? Nĩ ũrĩĩtaga mũcemanio ona ũgathitũkaga wĩ wiki, ũranyua cai mũkawa-inĩ no ũroiga ĩ ndekire atĩa? Nĩ niĩ ndoragire mũrũ wa maitũ, nĩ niĩ ndoragire mwarĩ wa maitũ, nĩ niĩ ndarogire ciana cia mwarĩ wa maitũ, nĩ niĩ ndarogire ciana cia my brother. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũmenye rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩcarĩria kĩrumi gĩa kuma kũrĩ Ngai. Mwĩcarĩriei kĩrathimo, matũ manyu mendithiei kũigua mũgambo wa Ngai, maitho manyu mendithiei kuona ũnene wa Ngai na ũtorania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia mũno, Ngai witũ aromũhotanĩra mũno. Nĩ mwaiguanĩra na mũrũ wa tataguo ĩ, tiga kũmũgarũrũka. Nĩ mwaiguanĩra na mũrũ wa thoguo ĩ, tiga kũmũgarũrũka. Ũndũ mũiguanĩre gũkũ thĩ nĩ ũiguanĩirwo igũrũ. Nĩ mwaiguanĩra na arĩa mũciaranĩirwo nao, tigai kũgarũrũka. Kogũrũkĩtio nĩ kura ya mapinduzi. Hallelujah. Atĩ na rĩrĩ, thiĩ ũkinye harĩ andũ arĩa matũire marĩ atahe, o ciana cia andũ aku, warie nao ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũna na ũna. Ona mangĩkorwo nĩ mekũigua ona kana marege kũigua, Mwathani Jehova aromũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai mwene ũhoti arotwarana hamwe na inyuĩ. Ngai mwene hinya aromũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ marĩa marĩ ho. Mũroima cioho-inĩ iria mwĩyohaga thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yanyu, nĩ inyuĩ mwĩyohaga na irumi na mĩgambo, nĩ inyuĩ mwĩyohaga na maũndũ marĩa marĩ thahu, nĩ tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Ũragie kaĩ warogirwo nũ? Kaĩ we watunyanire nĩkĩ? Kaĩ we woraganire nĩkĩ? Korenda kĩrathimo wĩ mũragani, korenda kĩrathimo wĩ mũrogi, na Ngai witũ nĩ athũire arogi na agathũra ũrogi. Korenda kĩrathimo kĩa Ngai witũ wĩ mũhoi wa mĩhianano, korenda kĩrathimo kĩa Ngai ũrĩa ũhonanagia ũkĩhũraga mbũgũ, ndũthiĩ ũhũre mbũgũ biũ, ũthũce mbũgũ. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame yake no njigũ mũtharaba-inĩ, hinya wake no mũingĩ wetereire ũkũhonokie. Thakame ĩno ĩthambagia na ĩgatheria mawĩhia na mawaganu mothe. Thakame ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12. Ĩno thakame ĩtigĩrĩtwo nĩ Caitani, ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, ĩtigĩrĩtwo nĩ nyamũ ya thĩ, ĩgetigĩrwo nĩ mũcukani. Marĩtwa mothe ma ndamathia mekĩrĩtwo hau, na thakame ĩno nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani nginya kũrĩa kuzimu, tondũ nĩ thakame ĩthambagia na ĩgatheria. Ya mbũri ndĩrĩ ũndũ ĩngĩnjĩkĩra niĩ, ya ng'ombe ndĩrĩ ũndũ ĩngĩnjĩkĩra niĩ. Ona ũngĩthĩnja ya ngamĩra kana mbarathi iria cia goro, iria ciakuaga nene kana ikuaga nene, no ĩno ya mũrũ wa Ngai nĩ ĩnjiganĩte, onawe nĩ ĩkũigane. Ĩno ya mũrũ wa Ngai nĩ ĩkũiganĩte, onawe nĩ ĩkũigane. We mũtumia ũyũ, we mũthuri ũyũ, we mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, iganwo nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa ũhonokio. Ũigue ũiganĩire ũkiumbũra na ũkiuga Jesu nĩ mwathani. Tiga gwĩtigĩra kwĩra andũ nĩ ũhonokete. Tiga gwĩtigĩra andũ ũremagwo nĩ kumbũra. Tiga gwĩtigĩra. Tiga gwĩtigĩra. Umbũra wanĩrĩire na uge mũthamaki wa thamaki nĩ aragĩra kanitha. Na tũtirĩ na guoya na tũtiretigĩra. Na tũtikwaga kwanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo. Tũtikwaga kwendia thamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Tũtikwaga kuga ũhoro wa thamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Tũtikwaga kwanĩrĩra ũhoro wa wega wa Ngai na ũhoro wa mwaka wa Ngai na ũhoro wa kũguũranĩrio kwa Jesu witũ. Tũtikwaga kuga. We nawe endia ciama ciaku na kũu. Tũtirakũria ithuĩ na ithuĩ tigana na ithuĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mũndũ nĩ atue matua mogi. Tiga gũtua matua morimũ. Hallelujah. Tareke tũthome laini ya 12 nĩgetha ndĩkĩrĩrie na nĩgetha tũkinyie ũhoro ũcio hau. Hĩndĩ ĩyo roho agĩkĩnjoya na igũrũ, ngĩigua mũgambo na thutha wakwa ta wa mũgũthũko mũnene ũkiuga atĩrĩ, kũgoocwo-rĩ nĩ Jehova nĩ ũndũ wa riri wake, o ũcio wonagwo umĩte kũndũ gwake. Hallelujah. Ningĩ ngĩigua mathagu ma ciũmbe icio irĩ muoyo makĩgamba, makĩhutahutania, na ngĩigua mũgambo wa magũrũ macio mathiaga me mĩena-inĩ yacio. Ngĩcoka ngĩigua tarĩ mũrurumo wa mũgũthũko mũnene. 14. Ũguo nĩguo roho anjoire na igũrũ, na rĩrĩ akĩnjeheria hau, na niĩ ngĩthiĩ njiguĩte ruo mũno ngoro na ng'ũrĩkĩte. Wang'ũrĩkio nĩ kĩ mũndũ wa Ngai? Na ngĩigua ta nyitĩtwo nĩ guoko kwa Jehova na hinya mũno. 15. Na atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ngĩgĩthiĩ ngĩkinya kũrĩ andũ acio matahĩtwo o kũu Teli-Abibu, o acio matũũrĩte gũkuhĩ na rũũĩ rwa Kebari, ngĩkinya o kũu matũũraga, ngĩgĩikara ta matukũ 7 hamwe nao makĩte. Rekei tũhoe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ ndagũtĩĩa. We nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magĩre na magacĩre. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno, we Ngai ũtũũraga muoyo. We wĩ njamba ĩrĩ hinya na wĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Ti itherũ we wĩ mũtheru. Nĩ ngwendete mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhonokio waku, nĩ thengiũ nĩ gũtwenda. Ndagũcokeria ngatho mũrĩithi ũrĩ tha, ndakwambararia mũno Ngai wakwa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marathikĩrĩria kiugo gĩaku, na ngamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na arĩa marwarĩte ndaria mahone, arĩa mohetwo nĩ mohorwo, na arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrĩtwo hinya, arĩa thinĩkanie nĩ atirĩrĩre nĩ ũhoti wa Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndaiga moko-inĩ maku na ndaiga moko athuri aya moko-inĩ maku, ona atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, kũrĩa guothe ndĩraiguĩka mũrĩithi ũrĩ tha, arĩa marathikĩrĩria na arĩa maranjĩrorera ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tuohithanio nĩ kiugo gĩkĩ nĩ tondũ gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka. Reke tuohithanio nĩ mũgambo waku Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa macokanĩrĩire nĩ tondũ wa mahoya. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũnyitanĩre ũtugi-inĩ ũyũ wa Ngai, na ũnene-inĩ ũyũ wa Ngai, na ũhotani-inĩ ũyũ wa Ngai. We ũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, Ngai akũrathime tu. We wĩtũmaga, we ũtũmagwo. We ũiguaga ũkenda, inyuothe mwĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe gĩa ũtungata wa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngacokia ngatho nĩ tondũ mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na mahoya gũkũ Njatha-inĩ, mahoya-inĩ maitũ ma monthly prayers marĩa tũkoragwo namo o mweri, Friday ya kĩambĩrĩria kĩa mweri, monthly prayers, na nĩ mũthenya ũkoragwo ũrĩ wa kĩrathimo nĩgetha twĩre tu Ngai nĩ wega. O tũcokerie tu Ngai witũ ngatho. Tũnyitanagĩra makanitha mothe, andũ a mĩthemba yothe, na tũkera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩu akoragwo atũhete. Ũguo monthly prayers tũrĩ o kuo mũthenya wa Friday kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, Theophilus Church. Njatha-inĩ umanĩte na Kiambu, ũkumĩra hau Kiambu East, ũikũrũke na bara ĩyo nĩ ũkuoya tũmatata tuktuk hau, I mean boda boda hau, na nĩ ĩgũkũrehe kanitha-inĩ. Umĩte na Nairobi ũngiumĩra Gĩthũrai 45, ũkĩre mwena wa Gĩthũrai 44, nĩ ũgũkora tuktuku hau, wamera wathiĩ Theophilus Church megũkũiga o hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ wothe ũngĩhota kũ access Gĩthũrai 45, umĩte na Thĩka, umĩte na kũ, umĩte na mĩena yothe, ũhote kũ access Gĩthũrai 45, ũgũkĩra mwena wa Gĩthũrai 44. Nĩ ũkuona bengi ĩ hau na stage ĩ hau, nĩ ũkuona tũkari twa gũthiĩ Njatha-inĩ kana Ngomongo. Mũndũ angĩkorwo oimĩte rĩngĩ na Kiambu na Rwaka, ũgũka ũkĩte ta ũrathiĩ Kahawa West kana Ruiru, ũmere makũigĩre stage ya Ngomongo. Hau nĩ ũkuona tuktuk, wamera wathiĩ Theophilus Church kũrĩa kwa Bishop John Gĩthirĩ, gwĩtagwo gwa Gĩthirĩ, ona andũ matitindaga makĩnjĩta Bishop. Wathiĩ gwa Gĩthirĩ? Ĩ we woiga woka gwa Gĩthirĩ ndũkamake. Nĩguo andũ a ndũru icio ingĩ moigaga, ũrĩ o gwa Gĩthirĩ? Wĩ gwa Gĩthirĩ? Ĩĩ. Ĩĩ nĩ gwa Gĩthirĩ, ũkai tũgoce Ngai hamwe. No ti gwakwa niĩ. Kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra, mũrĩithi wa arĩithi, mũthamaki wa thamaki, Jesũ mwene thayũ. Gĩkoragwo arĩ kĩnyũrũri, ndũgecirie atĩ gĩkoragwo arĩ thayũ, nĩ kĩnyũrũri. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũka tũnyũrũrio hamwe, tũnyararwo hamwe, na ithuĩ twende Ngai hamwe, tũgoce Ngai hamwe, twambararie Ngai hamwe, tũhoe Ngai hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Niĩ njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na kũu nĩkuo ngĩtungataga. Na njokie ngatho nĩ tondũ wa program iria igũkorwo igĩthiĩ na mbere. Nĩ tũgũkorwo na program ya kĩgoco rũciũ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Mr. Karanja. Ngai akũrathime Mr. Karanja, nĩ ũrutĩte wĩra mwega. Na ningĩ tũgacoka mũthenya wa Thursday tũkorwo o kũu kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ mũthenya wa Thursday kuma thaa inya, tũkorwo na mathaithana matongoretio nĩ Efatha na Sami Nene na timu yao. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tũrĩkoragwo na repeat wona kwabangwo wega nĩ mũnene witũ ũrĩa Ngai atũhete ihinda rĩrĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkuonana gũgĩkĩa, nĩ tũgũcokereria program citũ na ũrutani witũ o ũrĩa kwagĩrĩire, na mwena wakwa ndĩramwĩra ndaga gũcenjio rĩ, ngũikara o ũguo mathaa-inĩ macio. No ingĩirwo thonga thonga rĩ, ũkongerera mathaa rĩ, ũguo nĩguo ngwĩka, tondũ nĩ njathĩkaga, tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Ũguo andũ arĩa maratũnyita thĩinĩ wa matũra maya Ol Kalou, Laikipia, Nyahururu, Nakuru, Ndaragwa, Njoro, Mau Summit, Naivasha, Nyandarua, Ngai amũrathime. Mĩtambo ya Mũrata wa Ngai TV wamĩona ũkona Theophilus Church, ona ũkona Theophilus TV. Na mĩtambo ĩno ya Mũrata wa Ngai ĩranyitĩkanĩra mwena-inĩ wa Signet, ũguo Ngai amũrathime. No Theophilus ĩranyitĩkĩra mwena-inĩ wa Pang. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Wendi witũ nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na wendi witũ nĩ kũhunjia gĩkinyĩre andũ aingĩ. Wendi wakwa, kĩndute wĩra wa ngoro yakwa. Rĩu niĩ ndirutagĩra mũndũ ũira, niĩ ndĩramakire, ndĩrona reke ndutagĩre ngoro ĩno yakwa ũira, tondũ niĩ nĩ niĩ njũĩ ũrĩa njĩtanĩtio na Ngai. Ona mũtumia waku ndũkamũrutĩre ũira, ona mũthuri waku ndũkamũrutĩre ũira, ndũkanagerie, ona mwana waku, ruta ũira wa ngoro yaku, uge Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩno yakwa. Amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka maũndũ manene. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 3, barabara ciothe irarora kũrĩa Shilo nĩkuo Theophilus Church Njatha-inĩ, igongona-inĩ ritũ rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Nĩ twakwambararia mũno mwathani ũyũ, nĩ tũkwanĩrĩra na nĩ tũkũheana ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Mũthenya ũyũ na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwamũre, tũkanyitanĩra hamwe tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthiri, tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoti gwata ũnene wake. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wĩ mũnyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimwambararia na kũmũgoca. Tũhoe tũhoe Ngai twĩtĩkĩtie na mana roho. Gũkorwo andũ aku mena thayũ nĩ rĩtwa rĩaku itheru, nĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai. Ona gwakorwo kĩgeranio kĩrĩ o kuo Mwathani, tũteithie kũhotana. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kuma kusimu marĩa maritũhagia wĩra wa andũ aku, maroho marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga na marĩa marĩ mĩri mehandĩte, nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na makĩria tũrutwo na maandĩko ma Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Rĩu tigai kũhahatĩria Ngai, kuhĩrĩriai mũmuo. Tigai kuga nĩ tũiguĩte, ona gũka ũkai mũmuone, ũkani mũmũigue, ona ũkai mũmũtaũkwo nĩ ũrĩa ta nĩ ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga igũrũ rĩothe rĩgĩcaya rĩkiuga ũiĩia wakwa ĩ, kai kũrĩa thĩ kũrĩ na haro ĩ, kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ aharũrũkio kuo, kai kũrĩ na haro ĩ. Na nĩgetha hakinye hau ũririkane Saitani nĩ mangethanĩire na mũraika Mikaeli. Saitani akĩarahũka na araika ake, nake mũraika Mikaeli akĩarahũka na araika ake, mbara ĩkĩgĩa matu-inĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ mũmbara, ndũkanamakio nĩkĩ. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa 3 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte, ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi, nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Rĩrĩa tũrathaitha Ngai, tũkoragwo tũkĩhũthĩra ciugo na nyĩmbo nĩguo kũheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ kũrĩ ithuĩ. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya Mũrũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ. Nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa, ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia, thambia there. Ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV mũrata wa Ngai tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha, o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai narĩ tũrathimaga. Amen, amen, amen. Nyitanagĩra na Sami Nene na Efatha o mũthenya wa kana wona cianda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.